Mwaka-inĩ wa 1975 nĩguo mũthĩ wa gũkũngũĩra atumia thĩ yothe handũ ya Roma wagathĩkirwo nĩ ũrũmwe wa mabũrũri thutha wa ũcamba wa atumia kuma mabũrũri ma Amerika, Russia na gĩtarũ kĩa Europe arĩa maumaraga na gũtabania mĩrũrũngano makĩenda atumia gũtambũrwo harĩ maũndũ-inĩ ma ũteti ona ũtongoria-inĩ wa thirikari. Ona gũtuĩka gũkũ bũrũri-inĩ ithenya rĩa mũtumia ũtongoria-inĩ rĩtitambũrĩtwo mũno, kũrĩ ona mwĩhoko mũnene kuona atumia no marathiĩ na mbere kũiyũkia iturwa cia ũtongoria. Bica ya mbere arĩa macagũrĩtwo kanjũ-inĩ ya maminista na angĩ atatũ magacagũrwo ta magavana. Mwena wa Murang'a gĩkundi kĩa CWA kanitha-inĩ wa Katoliki nĩ manyitanĩire na oho atumia njera-inĩ ya Murang'a kũrĩa magĩire na mahinda ma kũrĩanĩra ona gũkenanĩra. Ũndũ wĩkĩkaga kwa wega thĩinĩ wa Ngai na ngaratũra ndauga o rĩngĩ gĩkaga wega na kĩgocithia maũndũ-inĩ mothe. Koguo tuona atumia na rĩu megũkũ mũthĩ ũcio ti ũhoro wa rũciũ. Na kanitha gatũ sponsor ona tuga sponsor iruga thĩinĩ wa njera no mũthenya wa ũmũthĩ tukoiga ithuĩ na kũrĩa kũngĩ kwĩna maruga maya tũrĩaga cabaci tukarĩa stew njega tũrauga ona orĩ nĩ aitũ mena kĩhoto gĩa kũrĩa kĩu tũrarĩa nao. Hĩndĩ ĩno abitha mũnene wa njera ĩno ũrĩa no mũtumia aikia ihoya kũrĩ rũhonge rwa magoti kũheanaga bodi kũrĩ arĩa marĩ rũmande. Ninaomba magistrate katika kotini ikiwa kama watakuwa wanawapatia remands cash bail ambayo wanaweza lipa. Airĩtu aya nao nĩ oho njera-inĩ ya King'ong'o kaunti-inĩ ya Nyeri makĩharĩria kũnyitanĩra na aruna ao harĩ gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ. Mũtumia nĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ, koguo tũgĩkũngũĩra mũthenya wa atumia tũrĩ thĩinĩ wa njera ya Nyeri Women nĩ kũmenya atĩ mũtumia nĩ kĩndũ kĩa bata. Thengia wao gũkorwo marĩ njera-inĩ mauma na ũcamba wa kũũmĩrĩria atumia arĩa angĩ ngoro ciao cingĩkorwo cinamĩte nĩ moritũ marĩ gũkũ nja. Me hau nja maraigua ta ngoro ciao cinamĩte makorwo makiinua mũthenya ũyũ nĩgetha atumia makorwo makiinuka mũno makĩria. Gũcokia ngatho mũno na kwĩra arĩa mena kũrĩa raia mũndũ ndakemene na ndakeire nĩ tondũ mũtumia nĩwe ũnyitagĩrĩra mũciĩ hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ ũrathiĩte kũgwa mũtumia nĩwe ũrũgamagia rĩngĩ na mũtumia nĩ agiginyanaga mũno ona arĩ single mother akarera ciana ciake na ikarũgama na ikahota gũthoma na ikarĩkia cukuru na ikandĩkwo mawĩra. Koguo no njĩre mũtumia ndakeire na agĩe na ũndũ wa kwĩyenda mũno thĩinĩ wake na agĩe na ũndũ wa kũrũgamia mũciĩ wake. Atumia a ndigwa arĩa matarĩ na ũhoti kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mageneirwo nĩ gĩkundi kĩa atumia a kĩama kĩa maendeleo arĩa marauga thirikari nene hamwe na ya kaunti nĩ matiganĩirie. Tũkĩgĩa na maendeleo kuma wodi sub county nginya kaunti-inĩ itũ. Rĩu tũkoragwo tũrĩ atumia maskini a maendeleo na tutikoigua thoni tukianĩrĩra kuga tu sisi ni maskini. Tumeshindwa na kukunywa dawa kabisa. Angalia kama huyu sasa amedhoofika kabisa. Ana chakula ana nini, huyu ndiye amemrokota na huko sokoni. Na nene ya aikia a kura bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ atumia no ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ gũtirĩ mũtumia ũrĩ wa Kenya thingira-inĩ wa iregi kũgerera kura. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.